Arĩmi a makandamia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na itua rĩa thirikari kũhetũkĩra ministry ya ũrĩmi rĩa kũrũgamia ũtui na wendia wa makandamia kuma mweri-inĩ ũkĩte wa 11 nginyagia mweri-inĩ wa 3 mwaka ũkĩte. Arĩmi aya maugĩte atĩ watho ũyũ wakinyanĩrio kwaiya gũgakorwo na ũingĩ wa makandamia maya thoko-inĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria thogora wacio gũthiĩ thĩ. Makandamia kuma twahingũra thoko tũtirendie makandamia rĩu andũ maraba ibone nĩcio irarĩa makandamia rĩu tũĩboya thirikari ĩtĩke gũtũhingũra thoko nĩgetha mũrĩmi kĩrĩa kĩnini kĩ mũgũnda akabota kwendia agethethia. Na rĩ tondũ thoko nĩ ĩrahingirwo tũreũria tũgũcoka gũtwara makandamia maitũ kũ? Rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria tũreũria. Oho maugĩte atĩ kwĩna makandamia maingĩ marĩa magũkorwo makũrĩte gatagatĩ-inĩ kau, na koguo thoko ĩno yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhingũrĩtwo na nĩguo arĩmi mahote kwendia makandamia maya ta ũrĩa makoretwo magĩka. Na tarĩu nĩ mwabinga thoko kũrĩ na off season makandamia marĩa makũraga ibinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire kana whichever ndio buranguga na Gĩkũyũ na rĩu nĩ mwabinga kinya machi marĩa megũkorwo makũrĩte we andu itĩki gũtigwa rĩu no amenye tondũ gũtĩ na market anake nĩ bĩndĩ megũka gwĩka ũrĩa gwĩtethia namo ĩni rĩu no twende ĩkoragwo throughout the year if possible. Na kuona atĩ ngandamia ici nĩcio mehokaga na njĩra nene, maretigĩra thogora ĩno ĩiye gũtharara na kũhotomia mĩtũrĩre ya aingĩ arĩa makoragwo mehokete ngandamia ici. Ndĩ broker wa ngandamia ndĩrambrokaga ngĩendagĩria njamba cia namba Embu. Rĩu kuma mũthenya wa ira njamba ciria nyendekagũre rĩngĩ tondũ itiramenya kwa gũtwara. Ira nyendete kũgũra ngũre kuma mbei ya 40 gwĩkũrũka. Na mbere ni marangũragĩra 140. Minister wa ũrĩmi arutire watho na nĩguo kũhe makandamia mahinda maiganu ma gũkũra, kuona atĩ thoko cia nja wa bũrũri nĩ igũkorwo irĩ hingũre. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.